Inoro, tuko na mashabiki wengi sana wa Inoro FM. Tafadhali mashabiki mahali ambapo mlipo, tafadhali tusimame. Mashabiki wa Inoro mahali mlipo, tafadhali tusimame tafadhali. Rogamai kama wala net Degwa Jiro, Mogoka Joro, Kihato, Keima Rogamemo Othe, Gishini, Bunuasi, mashabiki wote, Billy Boy, Rogamai nyuothe. Mashabiki wote wa Inoro mahali ambapo mlipo, tafadhali simameni. Wale ambao walipenda kusikiliza Profesa Ngugi Njoroge, na tuwapigie makofi mazuri mashabiki hao. Asante, mketi chini. Tunao watu ambao huwa wanatusaidia sana. Wakili simama uwapungia watu mkono. Wakili Degwa Jiro, muhore makofi mega. Thank you. Dagitari Kinothia Jenga, rugama ni tondu wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Muhore makofi mega. Tuna andũ aingĩ mũno gũkũ. Andũ othe marutaga wĩra wa media, cikurugama, Pegi rugama, Wambuku rugama. Simameni wa watu ambao nataja tafadhali. Philip simama, hao ni HR department wote. Tuwapigie makofi mazuri. George Nalianya, Peter Kihoyo rugama, hao wanafanya pale admin. Tuwapigie makofi mazuri, wanafanya na Roll Media. Asante sana. Thank you. May have your seats. Wale hawajasimama, simameni nyinyi wawili. Nyinyi wawili tafadhali simameni. Wajiko na wewe simama. Ukija pale Roll Media Services, pale hao ndio wanakushughulikia. Wapigie makofi vile vile. So kaeni chini. Reporters wetu ambao tuko nao hapa, tafadhali njoo, wakifuatwa kwa karibu na watangazaji wetu. Tukianza na Derito Waihora, Kamau wa Kangethe, Muturi wa Moiro, Charles Gikuga wa Kariuki, Lincoln Murioki, Wambui wa Githongo, Juguna wa Wairimo, Maureen. Kujeni wote, kujeni wote. Kujeni Maureen njoo hapa. Watangazaji wote waje hapa wa Inoro. Tutaanza na reporters wetu Mike Jenga. Kujeni wote. Githe mutirakĩona nĩ marĩhagwo wega. Githe mutiakĩona tigonie mũhinyĩrĩrĩku kũu. Mandore na ritho rĩa thai. Wadaro oka. Aya, kujeni hapa Kifisho, Dagitari, asio the meha. Tukwambia na reporters aito Robert Wamaina, Benjamin Wangari. Oka, Robert Wamaina, karibu hapa. Karibu. Murega inyothe andu a Subukia. Ni muigua mohoro ma Thubukia. Marehaga no. Ateo. Niwe ocio. No ithe mutiakĩona ona ni anga twina Jeff ni tukihacikite kidogo. Aikari a Subukia meyumĩririe Kaiho na Gaicũkũrũ kumagaria mũmemerekia wa ihinda iraya Profesa Ngugi Njoroge. Ndeto ĩrĩa Benjamin Wangari augĩte kĩrĩa andikia mohoro wa ceceni ya Inoro FM mangĩgaya nĩ wĩnyihia wa Profesa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thank you. Ado Inoro TV okai. Ado Inoro TV kwaja. Inoro TV. Na vile vile tuko na our senior most Alice Simama Alice mkiwa na Bwana Ngugi. Simameni. Pale matangazo ya televisheni yanakufikia moja kwa moja. Hawa pia ni wakubwa pale. Tuwapigie makofi mazuri tafadhali. Ado Inoro TV. Oka, tukwambia na uria munini tuthiete uria munene. Muriega inyuothe. Andũ a Subukia nĩ mwangenia mũno. Muri arathime, taugai muri arathime. Tondu ndona taranda iria nyingĩ nene iria tukoragwo tugithikĩrĩria ceceni-inĩ ya Inoro FM na TV, aingĩ maumĩte gũkũ. Ona Profesa munini nderwo ahũraga ngita mũno.
koguo muikue twi hamwe na inyuĩ mũno makĩria mũgĩcakaya gĩkua kĩa ũmwe wanyu mũndũ wĩ na ngumo mũno, mũndũ wakorwo agĩtarĩrio nĩ mũndũ wendete andũ na mũndũ wĩkinyĩire hoka nĩ gĩthomo, hoka nĩ gũtara andũ na makĩria hoka nĩ kuonereria andũ anini gacĩra. Niĩ tũkoragwo kũrĩ ũguo ceceni ya Inooro TV o mũthenya kuma thaa 1 nginyagia thaa 2 hau ũguo, na kuma thaa 3 nginyagia thaa 4 thĩinĩ wa mohoro ma Inooro TV na manjũĩ kana ndĩĩtaga ta Jenga wa Wambui. Athimwe tũmũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Harĩ ithuĩ profesa nĩ baba witũ, harĩ ithuĩ profesa nĩ mwarimũ, na harĩ ithuothe nĩ profesa. Mũthenya wa kiumia ngũrehagĩra tabarĩra ya kanitha kana mitha tabarĩra-inĩ ya Rurumuka, no thĩinĩ wa mohoro ma Inooro FM, Inooro TV, makiri ma aikari a kaunti ya Naikuru nĩ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ kumagaria profesa, makĩmũcakaya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ arekĩte matũũra-inĩ mao, oro ũndũ ũmwe na tabarĩra ya ũrutani ĩrĩa aratwarithagia na mbere thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Aya, sawa. Twina arutani erĩ haha. Karibuni sana. Nego mugeithie inyuothe, mwathani arogocwo. Njĩtagwo Zakari wa Ndaro, ngũrehagĩra tabarĩra ya mataro Saturday rũcinĩ, twĩna mwarimũ Mũcwe, na kũu nĩkuo njugaga mwarimũ Mũcwe nĩ wega kũmenya ũtiganu wa ũndini na ũngai, tondũ ndini ũgũteithagia gũikarania wega na andũ arĩa mwĩ ngwatanĩro, no ũngai nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai we ta mũndũ kĩũmbe. Ngai agocwo na mũrathime. God is good and all the time. Thomithagia ũhoro wa atimia kwaga kũgũra ikombe 200 thĩinĩ wa mũciĩ tondũ mĩciĩ yao ti mũkawa. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Mwangi wa Kĩbico, ndacio yakwa nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ tũrĩ na mũgĩkũnjo. Ngai amũrathime. Mũrĩega inyuothe, mũrĩega rĩngĩ, njoera iguoko guo, one oguo nginya onanie ngaigua mwago, wona ciakinya thaa 4 niĩ ngwĩraga tũthiĩ na mbere na gũthĩrĩrĩka. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki, na ndakena mũno nĩ kuona ũrĩa mwĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ. Mam, Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Nĩndĩrona tũkĩhĩkwo mũno nĩ ũndũ wa mathaa, eragwo mbũri noru rĩ ndĩthĩnjĩkaga kahora. Nĩkĩo tũroya kahinda Jeff Kuria nĩ ũndũ wa kwenda na gũtĩa mũthuriti Profesa Ngugi wa Njoroge. Na tondũ nĩndakĩigua tũrĩ o gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ na Mheshimiwa Moses Kuria nĩ aria-rĩ, wenda kũmenya harĩa Mbugi yatereire mũriha, tiga rĩu haha Prof arakoretwo agĩtindĩra ha IDPs, ũcoke o nginya kũrĩ maithe maitũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi, amu hau nĩho Mbugi yatereire mũriha. Asante sana. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Mũthoni wa Ngũnjiri, ndĩ producer wa timu ĩno nene ya Inooro FM, na nĩ ngũrehagĩra ndũmĩrĩri cia wonjoria Inooro TV na Inooro FM. Nĩ nyendete mũno gũkũrehera ndũmĩrĩri ya Inooro FM Kesha. Ndereba wa Kesha ĩno nĩ ngatha ya Gatanga wa Njiko wa Gĩtonga, ndũkanacererwo. Thengiũ mũno. Ta imagine kuga ũguo karĩhwo 200,000. Mwathani agocwo, Jesu akumio, reke tugeithanie gwitũ mwemuto. Niĩ njĩtagwo Michael Jenga, na gwitũ mwemuto manjĩtaga Jenga wa Wambui. He rwĩmbo nyendete mũno, niĩ thiaga ACK Anglican Church. He rwĩmbo tũinaga atĩ Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu ga turumekaga Jesu kame akuwethera ya mwihia ndakugo osha mwathani. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, nĩ nyendete ingĩoya microphone rĩngĩ njigua o kwanjia kũhunjia, ndiũĩ nĩkĩ. Mũthuri ũkomete haha anyitire guoko rĩrĩa ndaingĩrire Real Media Services, akĩnyita guoko mena mũthuri wetagwo Hamani Gambi. Hĩndĩ ĩyo mandĩkaga
kĩndũ gĩtagwo 1,000 words, and they really held my hand and walked with me to a point where I've been today. This gentleman has been a great man. He has come to my family. He has sat down with my mother, my brothers, and in fact, my brother was to be here, Mom, but other things came up. So condolences from all my family. Sometimes we speak and we keep forgetting the things that God has done. And to you, Mom, and your family, I want to leave you with 2 Chronicles 5. I think it talks about the tent, that our body is a tent while we're on this earth. While he was on this earth as that tent, by the grace of God, God put so many things in him, and he has done so much for this nation. Sometimes when Prof would speak, he would talk to us about how he grew up. He would talk to us about the village that was talked about. He would talk to us about the days when he went to vie for a seat. In fact, there's a story he kept telling us when he was vying for a seat, he was taken to a mganga somewhere. So he would paint a picture on so many things. So I would like you to be strong in the Lord and just remember with you and your family that he is absent from the body, but he is present with the Lord. He has done his job. He has finished it. And the biggest thing the professor has done is that he has given you and your children a goodwill. He has left such a great goodwill for all of you. Kogo muigwe thini wa mwathani muhekete hinya muno muno muno. Nitulithia na mbere kumuhoera rĩngĩ nĩtũheanaga promises nyingĩ mũno twĩ mathiko-inĩ nĩtũrĩũkaga nĩtũrĩkaga atĩa twahota kũremwo nĩ gũkorwo tũgĩka ũguo no nĩtũrĩthia na mbere na kũhoyanĩra. Ngai wa muoyo amũrathime. God is good, and all the time. Haretwa jitagwo Lincoln Jogu. Niye nogamerire Inoro TV family, the church, na viongozi wote tulio nao, waombolezaji wote tulio hapa, wenzangu katika Royal Media Services. Ni ruhusu niseme kwamba aliyelala hapa nitamtaja kama mwalimu wangu. Mwalimu kwa sababu wakati nikijiunga na Royal Media Services yapata miaka 21 iliyopita, alikuwa mmoja wa wale ambao walinielekeza katika uandishi wa habari. Profesa Ngugi Njoroge ni mwanahabari na mwalimu ambaye hakuwa na ule uchoyo wa kutokupa mawaidha, kutokupatia mwongozo na maarifa, ila alituelekeza sote ambao tulikuwa tunaanza kazi nyakati zile. Kama alivyosema mwenzangu Njenga, ni kwamba alikuwa anaandika tahariri. Ile tahariri alikuwa anaandika kwa lugha ya Kiingereza, na akiandika kwa lugha ya Kiingereza, upande wangu nilikuwa na tafsiri kwa lugha ya Kiswahili na isoma Radio Citizen, Muturwa Moiro na ke agaka translation na Gikuyu agathoma Inoro FM, na kuma hedeo ginya thaici ninyendete muno kuandika editorial because he guided me. Alinifunza na kanielekeza namna ya kufanya hii kazi ya uandishi wa habari. Kwa hivyo kwa familia, pole sana. Kwa niaba ya wenzangu tunaofanya kazi nao pale Inoro TV, tunasema poleni sana, na kama alivyosema mwanashairi pale kwamba mti mkuu kaanguka, lala pema profesa. Asante. God is good. Ngai nĩ mwega. Hikaĩ nĩ ndaigua haceke kwaria thutha wa munene wakwa. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, gavana wa Gogoyo. Pole sana gwĩ family nĩ gũtigwo nĩ professor, mũtongoria na mũndũ tũrendete. Mheshimiwa nĩ wetia Gogoyo, MCA wa gũkũ. Ũko ndagĩtatĩra gũkũ, na gũkũ nĩ kanitha. Gũkũ ndĩngĩtatĩra, no nĩ tũgũgĩbanga ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa gũtĩa baba witũ professor nĩ tũrĩrehe Gogoyo. Professor Ngugi niwe wanyonirie kwandĩka mohoro ma Gĩkũyũ na gũthoma mohoro ma Gĩkũyũ kũrĩa kwa Inoro. In fact niwe twambĩrĩirie nake na boss witũ Fred Afune
kwaragia Gikuyu kwa Royal Media kuri mwaka wa 2002 njikarite kuri miaka 22 na ndihana uguo githitiguo na no guikaranga kuo. Professor ari mwarimu witu ni mundu turendete ni aratuonagia gacira. In fact ni arathomithitie kuria ciuria ni muroragira Inoro rucine ni professor ni uthomithitie kuria atongoria riake taru ndirakigwa kuria Moses kuria kiuria tiga ni uria atangicoka haha ndirakigwa kuria mheshimiwa Jane Kihara kiuria tiga ni uria atangicoka mheshimiwa Dagitari Bai tiga ni uria atangicoka haha na tondu ngurito njerio hanini ri poleni sana mutikorie Ngai kiuria he mundu ngenda kuria Ngai kiuria haha oya guoko iguru ongiuria Ngai kiuria egukwira uka uririe hakuhi he mundu ukwenda kuriria hakuhi. Rest in peace Professor. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tumũkumie Yesu Kristo mwathani agocwo Bwana asifiwe mũrĩega. Niĩ na niĩ njuge nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na ndehe ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ mam na family ya Professor tondu Professor ndĩmũĩ uyu ni mwaka wakwa wa 22 tondu tau kama waka ngethe atariria nio ndakorire na niĩ ngĩingĩra Inoro rigicoka rigiuka arari muthuri mwinyihia muthuri one Professor ariguo ni undu kana kiugo gĩaku ni aroragia na roigaga ni muno uratutaraga na urangari mwiheani muno makiria no rarutaga wira na kĩo koherethu kenda muhari wa 10 na Professor ni ararumireire yugaga ruta wira na kĩo riria wi muoyo-ini uyu tondu kuria guthiagwo ni ari akuo kuria guthiagwo kirinde to Professor athiete gutire wira gutire umemerekia gutire recirio ona gutire wira ona kana ugi wothe. So let us serve God, let us also have faith in God, let us continue trusting in God, and also admiring that one day, one time, in that morning of resurrection, where will you rise from? Maundu ni meri njira ni igiri mwaki kana muoyo uikarite hau wicuranie na ni ati mundu emenya wega muno. Hebrews chapter 9 verse 27, it is written for a man to die once and then judgment. Na ndũngĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Kusonga ni kusonga, kaende, kufinish kumaro, then judgment follows you. Koguo twĩyũrie na twende Ngai na tũmũmenye. Mamu na ciana ciaku nĩ twarĩtie thutha ũyũ na nĩ njũĩ nĩ wĩ mwathani na nĩ ũramũgoca tungatĩra Ngai ũcio. Mũthuri waku ũrĩa ndete nĩ ũkamuona mũthĩ ũcio wa iriũkĩro. Na ithuĩ angĩ twĩmenye na tũikare wega na tũhoere bũrũri mũno. Niĩ nĩ ndarĩkia nĩ ngoragwo kanitha ũrĩa mũnene mũno ũtahothagwo. Kanitha gĩcunjĩ res gĩa thĩ res mehia res matega res na irathimo wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na ũngĩgathiĩ igũrũ wage ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ũkamenya ndũrĩ igũrũ. Nĩ wega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ na itanagweta kiugo na kĩmwe ngwamba kũnyita ũgeni mũndũ gwĩtwo njamba ya wĩra nĩ tondũ o niĩ na njamba ya wĩra nĩ ithuĩ tũtigĩtwo thutha ũyũ nĩ tondũ Professor niwe wa twamũkĩrire thĩinĩ niwe wanyamũkĩrire mena njamba ya wĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Kera. Nĩ niĩ ndĩrakoragwo ndĩrĩ moderator wao na akanjĩraga na akanyũmagĩrĩria na ciugo cia bata na akanjĩraga we wĩ mwanake mũnini we wa marikana anake akwa twĩka mũndũ ũgũcirithia andũ na manakĩhoto na tondũ ciugo icio nĩcio aratũtigĩire nĩcio tũgũkindĩra na thĩgĩrĩria kwaria ũhoro wa ũrũmwe wa kĩrĩma eka rwĩmbo arendete mũno gũtũinĩra o aheaheana ũhoro ũkaigua arũka karwĩmbo akoiga andũ aitũ kĩrimũ na mũgĩ no tarona ũrĩa tũrarorwo akatũinĩra rwĩmbo aihũrĩtwo nĩ wendo wa mũingĩ na rũrĩrĩ. Ngai amũrathime.
Mike rogama ucetagwo Mike Jenga turakoragwo nake miaka 2 na Professor Ngugi Njoroge aicoka agitorio ni undu wa wira uria twarutithitio wa kururia kura akirwara mugongo aicoka TV no ti horo mundu witu ni athire na arahe ministers yana rukamake mundu witu Karathe Jenga ni twari na comedian uyu ka gwathe tondu watindo kinjukiria guku uyu ni ithue twamo introduce tahura comedy imwe ndiagekorire muno ndakorire no ni ndaingira Inoro ni ndokaga guthekia Professor na Ndiritu tondu yakoragwo show very serious na Professor tondu ari mwandiki wa mathako ni ajiraga haria mundu agire ni gukorwo akigerera kana haria joke yagire ni kuwira uguo we miss him and he was a great man ndi wishire he mundu rutite wira Inoro atari agerera moko-ini ma Professor uguo ahuruke horo ucio koguo no gakiheaga Fred uyo ngariaga 10% to ndamurutire racuria riu nikio is a superstar ningi riu tina mwanake munini witagwo Njuguna ndui no kwigaya ona ni ndiregaya Njuguna wa irimu rugama ni ndenda Fred akomenya to ndakuhui ni kwigaya ndiregaya ona ni ucio nake nwe turakorwo tukirera muthenya wa umuthi Mama Blessed pore sana tutingigutengura ndakomenyete nginya mwina Blessed ndona Blessed dai na nderu riwari na nderu sasa kijana una dungia ankosi muzitio poreni sana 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 na tondu muraria kanitha itana thoma tribute kuri hindi Professor andu arite kuri prophet the mighty prophet handu na twari tubatithio no ni ndona mai ngiraga ni urakiona Professor ari na njuiri nene atonyo ungiagiririe kwamura njuiri ya Professor uria hana na mwiri ni urabodete muno na twana host even the mighty prophet twana wira munene twana host andu othe kinya tongoria aria twina Mama Blessed and family ya Professor poreni sana kura tongoria aria ndakiona haha na muno muno kuri mheshimiwa Jane Kihara mwena mheshimiwa Moses Kuria njo murari arata a Professor muno atongoria a kanitha aria me haha colleagues na mashabiki all the a Professor mukiriega thiini wa ritwa rĩa Mwathani Jesu Kristo ndina ngoro ndito na gitio kinene ndugamite haha mbere yanyu gutia muturire na ngumo ya muruna wakwa ti Professor Ngugi wa Njoroge wira witu hamwe ni hutitie mamilioni ma andu a rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ tabarĩra itu ya kera ikoretwo ikihingura andu meciria gwa kahinda ka miaka 21 Professor iganagwo yariria yakua no mani ati umuthi ndi haha gukungwira murutanĩrie wira na muruna wakwa murata wakwa ti Professor Ngugi wa Njoroge miaka ya mbere 7 2003 nginya 2010 hindi ya wathani wa Muthuri Mwai wa Kibaki Doka Raw Media Service ndakorire Professor akiruta wira department ya research na documentary rimwe ndamuthikiriria kiaria ngeigua ni mundu wina uge muingi muno na kirira gitari andu aingi koguo ngiona ndimwitage tukoragwo nake tabarĩra-inĩ yake ra muthenya wa Thursday ngicoka ngiona no wega twetikirio ni Fred tukiambia ningi kumwita muthenya wa Monday ngeciria ni wega ndireka nake chairman Dr. SK Macharia akiuga twikage kera kuma Monday nginya Friday na Professor twi hamwe twamemerekire maundu maingi muno no ti maingi hihi ngugweta oro manini wa mbere Professor ni ahotaga guthathaura maundu maritu o ati ona mundu utathomete nya kunyita uria aroiga ni twari na tabarĩra yetagwo matha uge haria twathomaga mabuku maingi ta the government inspector iyo yetagwo Nyahoro Mutuĩria wa thirikari tabarĩra ino ni twathomire mabuku ma Ngugi wa Thiong'o Ngahika Ndenda Shaitani Mutharabai-inĩ Ngarua Ndenda
the government sector mafuku macio mothe na twakoragwo turi nie ndi mutabania twina Professor Ngugi wa Njoroge Rekano ni Gideon Inoma na ningi ona Boko Igwa wa Mwere uria ndirerwo ari mubunge itura riri 2 girigere na ithano referendum ya marigo na macungwa nayo ndameririkana tondu twathomeire athikiriria aitu gatiba ya wako kana kirifi draft ira twaterefagwo ni muthuri ti John Muchwe kuma hau tugithie girigere na mugwanja matuko magoe na bara cia ukabira no ririkane the post election violence goe cia ukabira prof ari na uge wa kuheana woni wake na waragania na ufaciriri munene muno tondu mwaririkana wega hindi yo twacemaga na mithia ciara tutiga twikene turathoga haro kana kurehe ngoe na ngaheha twekore igotini ya ICC tomwe witu kuria atwarirwo miaka mugwanja ya keri 2010 na 2017 hindi yo nio thirikari ya Uhuruto iraharirio ino nio miaka yari ya 2010 hindi ya referendum ya red yo yarugamirire no na green yarugamirire yes mwena wa green ugekihota na katiba ya 2010 igiciarwo na promulgation under the stewardship ya muthuri Mwai wa Kibaki Mena Odinga urugurua gwataniro ya thirikari ya kihiko terierekirwo Professor niakongoire uhotani wa constitution ino tondu wa devolution muno ari natha kuri acio ndaigwa maretwo IDPs ona korwa rugama gite gya senator kamatia muheire kura Jokere ajiraga kurugama senator tondu wa gatiba njeru tondu ajiraga IDP maihoire Kenya huho ciothe 500 koguo na gathuro gite gya senate haha gwiciria nimukugia na gacira kau nake Professor niahotaga kuona ngoro ya mundu kiumbe beyond meikarire political affiliations ona kana miaka uguo donire muno ndamuthikiriria maundu maritu akamarora kwa muhiano daimono ya ICC yoka yatonya thiini wa Kenya na andu atandatu makirorio igoti-ini ria ICC ni mundu uganagwo itagwo Moreno Ocampo Professor ari na kimakogoro-ini yake in particular Professor nekenirio muno ni His Excellency the President then atigira Deputy President wake muthuri William Ruto akimutigira othamaki na acoka Dr. Ruto agicokia othamaki Professor agikongwira uhoro ucio gukanjwo gwa githurano kia 2017 nikagegirie Professor muno na hau no ho theory yoimire ati gucokerwo gwa githurano na mung'ethaniro kurega gucokera yari basis ya gwetha handshake teria muronire eko turning point miaka ya 2017 ginya 2024 20th February 2017 niguo ni ndakiambiriria kuruta wira ngiheo rutha ni Fred Afune thie thiini wa Inoro TV riu ni miaka mugwanja ndaumaga kera thaa thita utuku ngakoma mathaa matatu niguo ngokira thaa 11 cia rucini ngaroka kimuri rucini rwa thaa igiri hatiari hauthu no Professor niandeithiririe muno kunyitirira kera miaka ya mbere iria itahotete kwibanga nginya ndibange na mathaa macio tugithie na mbere kuruta wira wa mawecime jogona wira wa kuruta wira utuko kuragwo wira wa mawecime uguo tukwatwo twi mawecime ni miaka 20 so smoothly that I doubt many people noticed the disruption I was going through na ni undu ucio nigucokeria Professor uyu ngatho cia mwanya gitumi nowe owe ruo rwa kuruta wira utuko na kuroka rucini miaka ino noyo yari ya COVID-19 korea ni mwene ndahotire kwaria na kambuni iria nene cia thimu ndigũcigweta niguo mahotithie ni na Professor twaragie na thimu gwake muciĩ tondu kuria aikaraga gwiciria mari na gathina ga thimu Professor niguririkana tukire very devastated Raila Odinga ahotwo ni ajeni na Moses Kuria 2022 niki ni tondu ni twari thiini wa Azimio ni murona haha Michael Jego ciorona
Jeff Kurio yorona haha na Benjamin Wangari twatũraga kĩrori igũrũ na professor nĩakuire ngoro mũno nĩ ũhoro ũcio. Aingĩ aitũ arĩa twarĩ a mwena ũcio ona twacoka wĩra tũgagĩthekererwo nao nĩ arĩa makĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ. No twakira tũkĩririkana Azimio Center was not united. Koguo tũkĩrakarũka narua na tũkĩmove on tũgĩthiĩ. Na rĩu twarĩ na professor tukiuga this is the legitimate government. Marakara maitũ tũkũmahithia 2027 mweri 18. The challenges we faced. Kwaria ma kuruta wĩra ũtukũ ndũrĩ wakorwo wĩ mũhũthũ. Ona ndũrĩ mwago. Jokere. Kuruta wĩra ũtukũ. Tarĩu mama Blessed arakomaga thaa mũgwanja tondũ no nginya eterere professor. Rika ritũ no rĩrege gweterera. Koguo ũyũ tũrutaga nĩ wendo wa wĩra kana ararutaga nĩ ũndũ wa wendo wa wĩra na gĩtĩo kĩrĩa tũhete mamirioni ma athikĩrĩria a Kera. Na ndĩmũririkania atĩ professor aingĩra Kera ena mĩaka 60. Essentially ndaruta wĩra mĩaka yothe mĩaka 20 tondũ ahurũka ena mĩaka 80 na mũndũ ũthiĩte retire. Thirikari ĩritaithagia mũndũ na mĩaka 60 twambĩrĩria Kera na professor ena mĩaka 60 ahurũka ena mĩaka 80. No rĩrĩ mũndũ ndakĩkaga ta mũtĩ. Professor aria acira aruta wĩra nginyagia ahingwo kanua nĩ Ngai. Athire toro agĩkira ndanaria rĩngĩ hurũka ũhoro professor. Atĩ nĩ wega nĩ twaugaga kaũndũ rĩmwe tũgekora ũcũrũ-inĩ mũhiũ. Twĩna professor kũrĩ andũ arĩa mena gatũ bũrũri-inĩ na itĩ nene na kĩrauni rĩmwe mũhecimwa Moses Kuria nĩwakĩona rĩmwe kĩrauni nĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩ ibati nĩwakĩona ũndũ ta icio. Rĩmwe twakoraga andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ matũhũraga mũno mũhecimwa koguo tũkamake no ndonio Ngai nĩ agũteithia nĩ ũkũheo wĩra ũrĩa warĩ wa professor tũgakeraga nawe. Koguo rĩmwe professor nĩ athimaga mĩario akĩrũnga icũrĩ cia mĩario. No kũrĩ ora ũguo professor nĩ mũmemerekia ũrarĩ na gĩtĩo gĩake arũgamĩrĩire ũma hamwe na kĩhoto. Mendekithia ma professor mararĩ marĩkũ? Ndĩraria ũguo Jeff nĩguo onawe wambĩrĩrie kwandĩka rũgano rwaku nĩguo ũngĩgakorwo nĩ ũkandĩka no rũrũ ũkoya ũthome rwakwa. Kumana na gĩtĩo gĩa professor no nyende kũgweta tũmaũndũ anjĩraga angĩenda kuona tũgĩkwo. Tondũ anjĩraga ũtakua nĩathiaga ũgeni. Reke ndĩtũgwete. Atĩ nĩ wega mũndũ aheagwo wĩra kũringana na ũhoti wake onakorwo gũkũra ti kuo njarĩ. No nĩ wega kũmenya na gũtĩa ũhoti wa mũndũ nĩguo akorwo ena mental health njiganu ya kũruta wĩra mũkinyanĩru. Ũgima mwega, ũgima wa mwĩrĩ wa mũmemerekia wĩ bata mũno tondũ arwara tarĩu professor rĩmwe nĩ arwaraga no aka insist tumwĩte ona arĩ mũciĩ. Ururu nĩ rũkũiguĩka mũgambo-inĩ ũcio wake. Kanua na mũgambo nĩcio stoko ya kĩheo kĩrĩa mũmemerekia ahetwo nĩ Ngai. Kwĩragwo mũgumo wanagwa hameraga ithare. Rĩu mũgumo na wagwa. Inyuĩ mũndandora mũrathikĩrĩria. Ithare rĩu rĩkuma kũ? Niĩ ndiũĩ. Ndena merirwa regrets Professor Ngugi wa Njoroge na haha tũtimũthikĩrĩria tondũ nĩngwenda kũmũhe wĩra. Professor Ngugi wa Njoroge aruta wĩra itĩna rĩa mapresidenti erĩ a Gĩkũyũ makĩganwo, Uhuru na Kibaki. Kana wambĩrĩrie Kibaki na Uhuru. Arĩ ũmwe wa memerekia senior me igweta na ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Nĩ kĩeha mũno atĩ gũtirĩ president wonire wega amũhe ngerenwa ya head of state commendation kana ona ngerenwa ingĩ ta icio. Nĩ ndiaciĩriragĩria. Nĩkĩ hihi hakwa niĩ ndomagĩrĩria professor ngamwĩra aikare arĩ indifferent. Nĩkĩ tondũ cionekaga ta citarĩ na bata wa bũrũri, ta cirĩ cia arata na ateti na arunao. Ona korwo no ũguo no nyendekithie Mheshimiwa Jane Kĩhara tondũ wĩ haha mũngĩona hagĩrĩire niĩ ndikwĩtĩria yakwa
no korwo professor no aheo mundu arikitie kuhuruka no itagwo post humously no gikeno giake no kigacire. Professor ni umwe wa aria manjirire department ya githungu kuria Kenyatta University 1974-1975 itekumenya nani ni gacoka guthie kuo 1998 na guthomera rungu rwa department iria ambiririe ya githungu na literature. Nikio gekera kiri common denominator ya tuhota kurutithania wira hamwe na uiguano na meciria miaka 20 tondu ni twanyitithanitio ni kirira na nikio getagwo literature. Na o mundu wa muthikiriria ni oe ugi na history iria yothe arakuita meciria-ini make ni ngwirira ati ndanakorwo andika ibuku ringiteithiriria kari kori masterpiece ina history ingithomithia njiarwa ici ciothe ciguka ta icio ndiraigua ireita Gen Z na Alpha tondu ona ithuĩ twakĩrĩ kuo ti ũhoro mũndũrũme akuaga na matanya ngũhoka he mũndũ ũkuoneka andĩke ibuku rĩgiĩ mũtũrĩre wa professor. Professor nĩ arendete wĩra wake mũno, kĩũria nĩ atĩ tũtinakorwo twarĩkania wega when is the time to exit the stage. No kĩũria ndĩrathiĩ na mbere kwĩyũria nĩkĩ kwĩragwo yenda mũno ĩtunyaga nyamũ, no kaũndũ ndĩrathiĩ na mbere kwĩyũria ona niĩ mwene rĩ hihi nĩ rĩ ngakorwo ngĩnengerania mũthĩgi kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Wega nĩ atĩ kera nĩ tũkoretwo twĩna Njũgũna wa Irimũ ta mbeũ njĩthĩ ya gũtindĩka wĩra ũyũ, na professor nĩ aramũmentaga ona itarĩ ho, nĩ kũmenya atĩ nĩ kĩhoto kũgaĩra wisdom kana experience kũrĩ the next generation. Hata hivyo nderwo mti mkuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Na ndingĩrũgama haha ndĩmũhenie atĩ ithenya rĩrĩ rĩa professor rĩna mũndũ ũgũthinga ona niĩ ndingĩhota tondu kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ. Tukiumagaria professor Ngugi wa Njoroge muthenya wa ũmũthĩ, reke tũririkane marĩa mothe atwĩkĩra, kĩrĩra na ũũgĩ atũtigĩra, na mũrũgamo wake, ũma wake na kĩhoto gĩake. Tukue ngumo yake ngoro-inĩ citũ ta ũhoro wĩgiĩ mũtĩ. Nĩ aretĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ mũtĩ mũno na aranjĩraga mũtĩ mũnene ndũhĩtũkagwo nĩ nyoni. Nĩ tũratirihaga na ithagumia o mũthenya. Ithagumia rĩa ũmũthĩ rĩrĩa ingĩenda kugĩra mũrata wakwa twĩna Michael Njenga na Njũgũna wa Irimũ nani ta mũtugo tũratirihaga tabarĩra ya ithagumia, ũguo nĩ ngwenda gũtiriha ndeto ici tondũ rĩngĩ ndigaciaria rĩngĩ cia professor na ithagumia rĩrĩ macakaya ithatũ kamũhari ka 32. Ona gũtuĩka nĩ arehaga kĩeharĩ we naiguanagĩra tha nĩ gũkorwo wendo ũcio wake ũtathiraga nĩ mũnene mũno. Hurũka ũhoro my friend prof, koma thayũ my friend Professor Ngugi Njoroge, Michael Njenga, Njũgũna wa Irimũ na Nderitu Waihũra. Ngai amũrathime na nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria. Thank you very much. Nderitu Waihũra, tũtigĩtie rĩu speech ciaingĩha mũno, speech nĩ igĩrĩ nĩgetha njokerie kanitha, no harĩ na ndũmĩrĩri yoka kwa viongozi wetu ambao wako hapa, and especially mheshimiwa, kuna MCA vile vile kuna mbunge wa hapa, kuna borehole hapa ambayo ilichimbwa na wangeomba mkaweza kusaidiana ili wakazi wa hapa waweze kunywa hayo maji. Kwa hivyo bwana MCA pamoja na MP, ni ombi ambalo limekuja hapa na ni vyema kuulizia hivyo. Kuna ujumbe ambao umefika hapa kutoka kwa marafiki wa professor wanajiita Estates of Senator Gigi Kariuki. To the family of the late Professor Ngugi Njoroge, we are deeply saddened by the news of Professor Ngugi Njoroge's passing. He was a remarkable individual who touched many lives with his wisdom and kindness. Our hearts and prayers go out to your family during this difficult time. May you find comfort and strength in the cherished memories you shared with him. With heartfelt condolences,
Mrs. Gladys Wairimo wa Kariuki. Ujumbe umefika. Kwa sasa nitamkaribisha Benjamin ambaye atasoma ujumbe wa Head of Radio ambaye anaitwa Wajiko Wagitoga, na kisha baadaye atamkaribisha Bwana Fred Afune ambaye atasoma ujumbe wa mwisho, na tutakuwa tukimkaribisha githiko tigire mundu wa kugo kwanyu etagwo Garu ya Junior. Githimo timoe Garu ya Junior. Mutikimuhore makofi Garu ya Junior ni agoka baadaye wanatwarikia speeches. Karibu Benjamin. Asante Jeff. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Naomba radhi kwa sauti, lakini nitasoma ujumbe wa mkubwa wangu Wanjiko Gitonga, kisha nitamwalika mkubwa wangu Fred Afune kutamatisha hafla hii fupi ya kuzungumza na kuomboleza mwenda zake. Hatuna budi kukubali huu mwito. Najua wakati mwingine huenda sababu ya sehemu mnayokaa huenda mkaona kana kwamba Nderitu Waihura amechukua muda. Huo muda tulimpa yeye baada ya kuishi tafarira ine yake na miaka yothe. Na darikauiga rigi. Thitigwo. Ngai nĩ mwega. Reke thome ndumiriri ya Wanjiko Wagitoga. Kũrĩ mĩario mĩingĩ yaragio, ĩmwe ya gwaka na ĩngĩ ya gwakũra bũrũri. Ngĩrũnga icũrĩ cia mĩario njĩtagwo Professor Ngugi Njoroge. These are statements that are made. There are statements that are made, some that can build, while others can destroy the country. This used to be your signature statement on air, and even during our meetings, and for sure, Prof, you lived true to this statement. To us, you are not just a colleague, but a friend, a mentor, an inspiring force, and our guiding light. As a team, we have been so privileged to have a man with a wealth of experience and who was ever present and willing to support us whenever we found ourselves at crossroads. Your commitment and dedication to your job and the growth of Inoro FM has been unmatched. You shared the station's affairs, opinions, unreservedly and without fear or favor. You have been a unique colleague who would call every day after your show just to know how you performed and areas of improvement. As young as majority of us are, you respected everyone's opinion and role. With you, there was no confusion. Whatever the management decided, we would count on you to support fully. As a team leader, I have trusted your guidance and mentorship. This is because for the 6 years I have been in leadership, you have proven to be objective. You meant well for the brand, and you have been such a great cheerleader. A win for one of us was your win, and you celebrated it as so, both on air and off air. Inoro FM has lost a great gem, a great producer, and an experienced broadcaster who produced and presented unbeatable shows like Kera Narogaishore. This country has indeed lost a countryman who has contributed a great deal to policy making for many years. Professor Ngugi Njoroge, Ngai witũ ndoragio kĩũria. Rest in peace, our dear friend. Until we meet again, yours truly, Wanjiko Wagitoga, Inoro FM radio manager. Thank you so much. Hakwa niĩ mwene ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩ Ngai ekaga ũrĩa ona nĩ gwĩka atĩa na gĩtĩo kĩingĩ nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ
munjitikiritie nyihite nigetha turikiririe njurie munene wakwa Fred Afune oke haha nake atuhe ndumiriri yake na ya munene wa kambuni. Thengi muno, karibu sana Fred Afune. Imuhe iroi nigetha njigue wega ndahota kuongererwo kamushara. All due protocol observed. God is good, and all the time. And I am a sinner, as Moses Kuria said, like all of us are. But we are going to break a bit of protocol here. Once a member of Royal Media family, always a member of Royal Media family. The founding manager of the station, who used to report to me, but now she's a big boss, Gadonio Mushomba, has just come in, and I'm going to give her 2 minutes to say a few remarks on Professor. Thank you. Before I proceed with the Royal Media message. Thank you very much. Let's clap for her. Thank you so much, my boss, Mr. Fred Afune, the family of the late Professor Ngugi Njoroge, the clergy, my fellow leaders from various areas, again, yara moimete kundu guothe thiini wa bururi wa Kenya na andu athubukia Bwana asifiwe. Ngeithia ringi mwathani agocwo. I am so sorry I am late. No ndacererwo mihango-ini ya utongoria na nidanyiha muno ni gukinya guku. It is true indeed that the late professor was my colleague and I was his boss. And I have come to celebrate the life of a very humble professor. I was barely 30 years old when I was his boss. Na gutire muthenya ona umwe ariaga kunjathikira ndamurunga icuri cia miario ndari angararia na ndari anjagira gitio. Ona riria ndatigire wira wa kumemerekia ngithie siasa, riria ndanokererwo mitambo-ini tondu ni thiaga ngahanguka ngaria maundu makwa ndari anjukirira. So I'm here indeed to celebrate a life of a humble professor, a man who mentored me into media, and a man who was dedicated to his job. I thank God that Professor worked till his last day. God gave him good health all along. Na Ngai akimuteithia bururi uyu. That is why we are all here. I am so humbled to be associated with the family of Royal Media Services for having given me an opportunity go serve bururi uyu ria ndaturaga kwa radio kwa Inoro na thubuki atiria mbere guka kana tiguo mundu wakwa mukurinu na ndanoka guku hindi ya raha na hindi ya gikeno na riu tondu ndaingirie thiini wa siasa ndi umwe nyihite muno nguhoya na gitio muno. Mugikuyu oigaga mbogo cikaraga hamwe ti tondu wa kwendana. Mbogo cikaraga hamwe na iroraga o mundu na njira yake no cie gitutu kimwe nigetha ciegite thu ingiuka cimenye uria igutharikira thu. Gikuyu ndamuria na gitio no tukorwo tutendaine no rekei tuikare hamwe. Shosho witu anjirire Kamau mweru ni airaga. He Kamau turatengereire. Kamau turatengereire na wendo. No Kamau mwimenyerere ni airaga. Ngai amurathime ni ndimwendete na Ngai witu amwende mutuhoera ithu atongoria ithu turaruirira kiria gigitu tondu hinya witu ni namba citu na ngoi itu ni namba citu. Ndi umwe waria njugite ngutwika ngiri. Ni mwaherwo tha ndwike ngiri tondu ngiri iguthaga mukuyu igatoka mutwe ciana ikaria nguyu. Kuria Githunguri maraheire rutha ndirenda muhe rutha ndwike ngiri. Ni mwanjitikiria
thiĩ na mbere na kũhũra mũkũyũ nĩgetha ngũyũ citĩke. Mungu awabariki, asanteni sana. My boss, I am forever grateful for mentoring me and for allowing me to be a leader in Inoro, and that leadership has moved to another level, and I'm grateful that Inoro, the brand, me and you, and Benjamin and the team crafted to be the leading brand in the African continent in matters vernacular. I am so proud to be associated with Inoro. I am forever grateful. Na rĩrĩa siasa ikanema, nĩndĩciragia nĩngacoka Inoro. Ngai amũrathime, asante sana. Thank you. The door is always open. I have had quite a number of job offers here. I think Mhesh Wakera has offered Mheshimiwa a slot, and I think there's somebody else who's been offered a slot at Muturi wa Mwiru's show. Hiyo tutaona kwa ofisi. But I bring messages of condolence from the chairman of Royal Media Services, Dr. S.K. Masharia, the vice chairman, Mrs. Gedoni Masharia, our managing director, Mr. Wachira Waruru, who couldn't be here for various reasons. Some are traveling, some had other prior commitments that they had to deal with. There is our human resources director, Rose Wanjohi, who lost a family member. She's in Nyeri for that particular funeral. Bashir Mboro, our finance director, was here earlier, but he's proceeded to Nyahururu, where he's also attending another funeral. There's Latifa Ngunjiri, our TV production director, and Michael Ngugi, who had another meeting that they had to attend, and all the staff at Royal Media Services who couldn't make it here today. Professor was very popular. He has been there from the very beginning, and I know that there are a lot of people who would have liked to be here today, but because of work or other reasons, they couldn't make it. Once more, I just would like everybody from Royal Media to stand up, because I think we may have missed a few people. I think like Bernard, just the entire Royal Media team that's here. Gadoni, please stand up. Yes. Thank you. Yes, thank you. Please be seated. I will read this message on behalf of Royal Media Services, on behalf of Mr. Wachira Waruru, our managing director. We gather here today with heavy hearts to honor and remember a true legend, a man so eloquent, an industrious academician and a prolific political commentator who has greatly contributed to the informative, educative, insightful discussions on policy making in the country and development. Professor Ngugi Njoroge was a foundational figure in Royal Media Services and a beacon of excellence in many spheres, be it as a pioneering broadcaster, esteemed academic, a mentor, and a leader who touched the lives of many. Professor, who was more than just a valued team member, was a cornerstone of our organization from the very beginning, especially when Inoro FM was founded, where he demonstrated an unmatched commitment to excellence and unwavering dedication to our mission. His innovative ideas, tireless work ethic, like Wahura was talking about here earlier, and infectious passion were nothing short of inspiring. Truly, he has left a profound void in both our professional and personal lives, and I don't think that we'll be able to feel that for real. Throughout his tenure with us, Professor had a remarkable ability to bring out the best in those around him. As we reflect, we can see the talent that he created who are here. These are mostly from the Kikuyu station, but Royal Media has 14 radio stations, 3 TV stations, and various digital platforms. All of those people have gone through Professor's mentorship. While we grieve the loss of a remarkable individuals, let us also celebrate the many contributions he made and the positive impact he had on us all. Our frequent engagements and chats left me yearning for more information from a person who has such deep knowledge of a Kenyan and international history. No wonder my desire for him to have documented all his knowledge in a book or books. In honor of Professor's memory, let us carry forward the lessons he imparted, continue to strive for excellence, to support one another with the same generosity and spirit he generously shared with us. One thing you will
have to accept about Professor is how well read he was and how much he knew, and the language. Most of the time, if you didn't know Professor properly, if you're meeting him for the first time, the words that he was using, Hamites, Quislings, what is it? Many other big English words, you would think that he's a brother from the lakeside. But sometimes when you're having a discourse with Professor, you probably needed a dictionary to understand what he's talking about. But he understood the history of the world, the history of our country, the history of our areas and our leadership, the driving forces. I spoke to Professor about a week after he was discharged, the last time he was in hospital. That's a couple of weeks back. And he was about what was going on, and he was talking about his take. And actually, most of the things that he was talking about, both on and off air, are coming to pass. So we've lost quite a remarkable fellow. Professor Ngugi Njoroge, you will be deeply missed, but your legacy will live on in our hearts and minds of all who had the privilege of knowing you. May you rest in eternal peace, Prof. Wachira Waruru, Managing Director, Royal Media Services. Thank you very much. Professor, rest in peace. Thank you. Todo wadu wala mego kori usho niwe monene piu piu piu. Piu piu le usho giga wainuke na wainuka. Thank you very much. Gwetamudu wetago Garuya Junior, ndagika ithano njega na ndona muthuri tuhete gitio muno thiini wa wini wetagwo Philip Kimani. Horai Philip Kimani makofi mega. Na tondu makirio haha eri tuine nyimbo ciganona ni tondu professor ni arendete kuina muno kuma hau tukaribithie